Maithori, kigiriko na kigagayo nicio igumire family na ikari aitura aria Makenji Kandara kaunti-ini ya Murang'a thutha wa andu atandatu a family imwe gukua thutha wa nyumba yao kumudio mwaki ni andu matoikaine. Andu aria makuite kumana na mutino uyu ni hamwe na mutumia mwene mucii, ciana ciake ithatu hamwe na tucukuru twiri, toria munene wa borithi kaunti-ini ya Murang'a ari Nuno aratariria. So far we have one who is assisting the police in the investigations. We cannot say a suspect as that. It is the investigations that will reveal the role she played in the matter. And there has been issues of land dispute and wrangles within the family. So at this point in time, we cannot say it is arson, we cannot say it is murder. Investigations are in a very preliminary stage. Nuno augite mwikuirwo munene wa ngero ino ni arikitie guikio ngono agituika ni umwe wa family ino, ukirikana ni kurari na ngucanio ya thimu mbere ya mutino uyu uhanikite. Kuigua ni kurari na thimu iroetwo ni mwana itoe ni uriku na rira marathirie kwaria ndiraigua ati ona thigari cia Makenji ni irokire nginya guku na riu horo cio marakinina riu nie ndi hara horo cio rakinyire tondu tinaguka kuria niki. Kuringana na ikari aria mokiririo ni mbu, nyumba kuhingitwo na nja na kuma na muruki wa maguta uria ucungiriirie mwaki munene na maremwo ni kuhoria. Nie ngima gwakwa ndinakora mbu ona imwe kiugwo na njambatire ngigwaga ndaiga tondu ni nguiguaga mbu na riu ndiraigua gutire mundu wi muoyo andu acio no kone mathirite tondu ni mangiroiga mbu hindi o mwaki uma munene muno riu mwaki wahorio gutikima mundu uma muoyo. Aikari maugite mwaki uyu wambiriirie mathaa ma thaa 7 cia kiroko na mageria ma guthara family iyo maringa ihiga kuona nenebe cia mwaki ciuma nene. Kwirikanite mucii uyu ni ukoretwo ugumirwo ni ngucanio cia mugunda undu umwe na cia kimucii na uria urekuirwo gutabania ngero ino erikanite ni aronekete ari na wagagu, aikari makiuga aya gukorwo niwe uratabanirie giko giki. No hari muiritu umwe wa family iyo ndanakua na indo ciake tondu marakomaga mundu rumu yake indo ciake we ni ekuhotete guthara kaiganja. Riu ri andu itura bakinyire ni mekwiyaranagia hotiri atia guthara indo ciake aremwo ni guthara muoyo wa mundu. Ngucanio no cirari ho no ticio nene ingikiuga cingi rongoreria mundu gukiuraga uria ungi. Riu no tugweterera thuthuria tukimenye niki kirakirire kiria kingi. Andu a nyumba mahoete thirikari gutabania uthuthuria wa naihenya na kioria ukunyitikana egiritanĩtie na mahitia maya akorwo agitacukirio makinya maruru ma kiwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.